Kugerera ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, mwaria wa thingira wa Iregi Manoa Esipisu augite itua riri rikinyanire thutha wa kanju ya maminista kuhitukia kuigwo keheri-ini ciringi bilioni 100 bajeti-ini ya mwaka ukite niguo gukinyaniria itanya riu kwanjiriria mweri wa mugwanja mwaka uyu. Nyongerera iyo ya mishara ikahingio kuringana na mitaratara ya wira na ikiro citiganite sekta-ini ngurani. Kigina kiu oho gikagayanio niguo kurugamirira marihi ma nyumba, marihi ma kuruta wira kundu kuria gukoragwo na uritu, hamwe na mbeca cia guthie ritaya kuri aruti a wira a thirikari. Kahinda-ini kau thirikari ni igite keheri-ini kigina kingi kiria gigatigirira maabitha a borithi 10,000 makiria ni mandikwo, hamwe na kwandikwo kwa arimu 5,000 makiria. Muthenya wa ira, thirikari ni irarutire ciringi bilioni 10 kuri arutani a university niguo manine mugomo wao. Oho thirikari ni iriga kuongerera gicunji kia 40% kia mishara kuri madagitari aria maragoma. Maina wa Wairegi, Inooro TV.